Jordan ni mrebeuru. Jamani. Sasa kama hamsikia hata salamu, mtaishi aje kuanzia August? Kama salamu hamjajifundisha kufikia sasa, kuanzia August tukiingia itakuwaje? Mmesema hiyo ndoto yetu kidogo tuachane nayo. Ni sababu nimekuja kusaidia ndugu yangu, rafiki yangu Muthee Kiengei kumsindikiza baba yake mzazi. He's my friend. Tulisoma naye. Alikuwa mjenga. Nikasema lazima nikuje nimsindikize akizikana. Nimekuja hapa kwa niaba ya baba, kwa hivyo sitasema mengi. Kama umetumwa tukutaneni August. Kiengei, hii ni mwaka ya mwisho tunafanya na wewe. Kuanzia August nitakuwa State House. Ile nafasi ilikuanga ya Alfred Mutua ni yangu. Ile ya mdomo, ile ya uongo. Hapo ndo nitaingia. Sababu ero kama na baba na ero kama. Tupigie watoyo makofi mazuri wake rumba tugeithie tumana witu. Tumukumia Yesu Kristo. Tugeithike. Tumukumia Yesu Kristo. Onene wa Yesu roka. Hamarĩtwo njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrumba, ngoragwo gwa Kameme, na turutaga wĩra na Muthee Kiengei. Oimĩra thaa 4 tũgacanjamũka na Muthee Kĩhenjo. Kĩhenjo nĩ arakorora, nĩ mũraigua ũrĩa gũikaire, tũtingĩtĩkire oke gũtũnina, koguo mwamũkĩre pole ciake. Kuma next week nĩ tũgũcokereria. Pole sana Kiengei. Ndĩrona ũgĩtheka tondũ ũreciria nĩ ngũtuhũka. Ndigũtuhũka na ni pole sana. Muthuri uyu handu hega. Ithuĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie ũhoro wa iriũkĩro, nĩ tũgacemania matu-inĩ. Ikwenda kwaria mũno, no nĩ wega ndĩmwĩre gũkũ nĩ gwitũ, tũmũnyite ũgeni mũno, mũigue mwĩ karibu sana, waigua tũgetheka tũtikabutwo nĩgetha tũtigacoke nĩ ũndũ wa kũmũnyitĩrĩra na mashte. Na mashte nĩ kuga nĩ hanyu. Mwathani arogocwo mũno. Archbishop wakwa na bishops na clergy othe a kĩũngano kĩa AIPCA na tungatire